hĩndĩ tureka KCP na KCSE nituonaga horo wa thigari, nituonaga horo wa andu metagwo invigilators, nituonaga horo wigie tension kiu giakoragwo kuo gwakinya kigeranio nginya gugatuika ati ciana ni irakorwo ikimaka kana iga panic. Mundu urathomete kindu ona muthigari haria aga panic na results yake ikagwa. Hihi meharĩrĩria maria muharĩrĩirie kuma kuria kwa neki na ministry ya githomo ri mahana atia kwina maundu ta maya turonaga hindi yo ya kabere? No njuge ati one of the undu uria utiganite ni ati grade 6 na grade 9 turacita assessment, turacita examination. Okay. Iyo ni kwenda kuonania ati no kwenda kurora ability ya mwana, gutari no horo wa competition, gutari no horo wa ranking, gutari no horo icio twitaga high stakes. Kwoguo kigeranio giki kia grade 6 na grade 9 itigukorwo na uhoro wa borithi kurugamirira kigeranio kiu, except hihi kuria kuri high security areas ni gukikoragwo thiini wa bururi uyu kuri kundu kumwe na kumwe. Yes. Na icio igukorwo ire already mapped, but otherwise uhoro wa KIPSEA na KJSEA itigukorwo kina thigari. Yes. No uhoro wa kigeranio kia form 4 dikio twitaga KCSE kiu igukorwo kiri ona thigari o ta kawaida, thigari igiri o shukuru. Sheshe ni hakuhe nawe.